Ukirora mugunda uyu uri uri hugururu-ini cia iria ria Naivasha no wicirie no mugunda utairia ingi uhanditwo mimera ta nyeni iria irurite o kurura. Mugaru na uguo maya ni maciaro ma icigo iria nene mugunda-ini uyu bangi gikurio kuona wĩingĩ yetereire kũingĩra thoko-ini na kuharagania miturire na meciria ma mbeũ njithi. Kuringana na munini wa kamishna kaunti-ini ya Nakuru mahithukiire mugunda uyu thutha wa gukunyirwo ni muingi ciĩgiĩ wenji na ũkũri wa muhunjia umwe wa Akorino uria hotire gwithara akihũthĩra gatarũ iria-inĩ rĩa Naivasha wakamwirie maabitha a borithi mamũikitie ngono. This is a major breakthrough because tulikuwa zamani tukafikiria bangi inatoka sehemu zingine na leto na magari, lakini saa hii tumekuja kupata kwamba hii sehemu ya lake watu wamekomboa masamba wanajisaidia kupanda maharagwe na nini, kumbe bangi ndio wanapanda. Thegia wonjoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ gũkorwo gĩtwarithio na mbere hakuhĩ na iria rĩrĩ, nduka iria ciakĩtwo kuo ikagwetwo ta imamo na cienderio cia bangi. Hii viozik iliwekwa hapo kwa sababu ya kusaidia watu wa kule lunch na kwa kunywa soda, lakini tumepata wengine wanaitumia kwa njia mbaya kwa kuweka hii bangi kuhusia hata watoto wa shule. Ningĩ aguoka nĩ agwetete bangi ta kĩndũ kĩmwe gĩcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kwaga gwĩkinyĩra kĩmĩtugo, aingĩ ao magĩcaria umithio ũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩerekagĩrio ũgũri-inĩ wa bangi handũ ha gwĩtwarithia na mbere kĩmĩtũrĩre. Tunahakikisha kwamba kila wakati tutakuwa tuna patrol kujua kwamba watarudisha hii bangi katika hii area, sababu hapa ni mahali watalii wanakuja. Kuna landing beach hapa ambao samaki watu wanakuja kukura samaki na kununua. Ona warugamĩrĩria matura ni marutĩtwo mahĩtia makĩgwetwo kũgonderera wĩra-inĩ wao rĩu magĩathwo kũriũnga ituri ciothe cia matura mwena ũyũ na gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩtina ona kĩmwe kĩa bangi gĩatigara. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.